Honourable members. Bunge yahĩtũkĩtie itua rĩa kũneaga president marĩtwa matatũ handũ harĩmwe mũtaratara-inĩ wa gũthura mũcirithania mwerũ na mũnini wake mogarũrũku-inĩ marĩa yekĩte watho-inĩ wa kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra magoti. No kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ nĩ gĩathire igoti-inĩ gĩkĩregana na ikinya rĩu gĩkiuga nĩ mũgarũ na watho na atĩ president nĩ kwĩyoera eyoyagĩra mahinya kuma kũrĩ kamĩtĩ ya Judicial Service Commission. Rĩu igoti inene nĩ rĩtĩkanĩtie na mawakiri rĩkiuga mũtaratara ũcio ti mwagĩrĩru ona hanini tondũ nĩ mũgarũ na gatiba. It was improper for the amendments affecting the manner of the appointment of the Chief Justice and the Deputy Chief Justice, the topmost positions in the judiciary, an arm of government, to be effected in a statute law miscellaneous amendment legislation. Igoti rĩu no riugĩte bunge yendaga kũgarũra gatiba na njĩra ya ngungo. Kũringana na igoti, itua rĩa bunge rĩa kũnengera president marĩtwa matatũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũkungia wara mũtaratara wa gũthura acirithania acio nene. To the extent that the amendments to Section 33 of the Judicial Service Act compelled the Judicial Service Commission to submit 3 names to the President for appointment of the Chief Justice and the Deputy Chief Justice respectively, the said amendments violated the letter and the spirit of Article 166(1) of the Constitution. Mũtaratara wa gũthura mũcirithania mũnene ũrĩ hakuhĩ kwanjĩrĩria tondũ Justice Willy Mutunga agatiga wĩra mweri twerekeire na itua rĩu nĩ ta kuga rĩu kamĩtĩ ya JSC noyo tu ĩrĩ na hinya wa gũthura ũrĩa ũkoya ithenya rĩa Dr. Willy Mutunga.